Thutha wa Harambee Stars kuhotana gikombe gĩa CECAFA muthenya wa ira, athaki na arũgamĩrĩri a timu ĩno ĩrĩa ĩrahotire Zanzibar na bao 3-2 kũhĩtũkĩra penalties nĩ matugirwo nĩ kambuni itiganĩte kumana na ũhotani ũcio. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, kocha mũnene wa timu ĩno Paul Put nĩoigĩte atĩ hibitano cia CECAFA irarĩ kĩgeranio gĩa gwĩthima mbere ya ngucanio cia gĩtarũ kĩa Africa AFCON kwambiriria mwaka ũkĩte, kũrĩa Kenya igacemania na Black Stars ya Ghana ngucanio ya mbere. Make sure that we can have a good preparation. The preparation starts in March. Also, we're going to try to play in end of May, beginning of June. So to be sure that we have a good preparation, because I think the first game is a very tough game against Ghana. Mwena-inĩ wake kapteni wa timu ĩno Musa Mohamed ndanahota kũhitha gĩkeno gĩake, agĩcokeria ngatho anyiti itemi othe arĩa marateithĩrĩirie harĩ ũgaciru wa timu ĩno. Second thing, I would like to say thank you to my fellow teammates for the great job and good effort they have put into these matches since we started the first match. Nake president wa kĩama kĩa mubira wa maguru gũkũ bũrũri-inĩ Nick Mwendwa nĩoigĩte atĩ nĩ mehariririe wega mbere ya ngucanio cia AFCON kwanjĩrĩria na marĩ na mũbango wa guthaka ngucanio cia kĩũrata na mabũrũri matiganĩte mbere ya mweri wa kenda. Timu ĩno nĩ itugirwo na iheo mama o ũndũ ũmwe na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 3 mbeca baribari kuma gwĩ SportPesa hamwe na iheo ingĩ kuma nduka nene ya Tuskys. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwihaki wa Ndogo.